ũru na ũru kũrĩ mũndũ ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga. Orie mwaki na roho mũtikanarie mohoro marathagwo, roranagai maũndũ mothe, mũrũgamagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe wonagwo wĩ mũũru. Nake Ngai mwene thayũ, we mwene aromwamũra amũtherie kũna, namo maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikara ĩrĩ ng'ima, ona ĩkakorwo ĩtarĩ na ũcuuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesũ witũ Kristo akoneka. Ũcio ũmwĩtage nĩ wa kwĩhokwo, nake nĩ akahingagia ũhoro ũcio. Ariũ a Ithe witũ, tũhoyagĩrei. Ciugo cia Ngai ya Mbuku Theru cigũkinya hau, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgathwo. Amen. Naguo rwĩmbo rwa kiugo njerũ 42 na icio ngũrũ 34. Tũrũgamei na igũrũ. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku tũrere. Tuhoya. Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩ twagũgatha na twanyia mũno mbere-inĩ
utwaire einda ria guka tukugoce ona ninge utwaririe Ngai twaririe na mugambo wa uikarania amwe na ithui kirathimo giaku ni tukivatarite Mwathani twike wega maoya ma witikio thiini wa ritwa riaku Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru twaoya na twetikia amen tuikare thi. Bwana asifiwe. Muriega. Ritwa riakwa ni Ruth Muriongi na ndi muonoku ndi muira wa Kristo Jesu uria onokagia eya nini acemanirie na nie na kinjiguira tha na kindekera ono muthi uyu no anthondekaga augaga wira wega wira wothe mwega uria anjiriirie we nowe ugoka kurikia. Ni twathoma mathoma meri kuma ibuku igana rimwe the whole chapter na First Thessalonike wa mbele 5 kurutia 15 twa umuthi. Our theme ni thanksgiving, ni oro wa gucokia ngatho kana kwaria oro wa gucokia ngatho. Our main theme, impossible with God. Our sub-theme today is thanksgiving. Tureda kwaria oro wa gucokia ngatho. Wa gucokia ngatho na tunua twitu. Mwathani arogocwo. Ni wega makiria wayorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega manyonia mũini rwĩmbo rũu nĩ ngatho akoragwo agĩcokia. Bwana asifiwe. Mũini ũngĩ akĩina our call to worship today ĩrĩa yuma 100 verse 4 ĩrĩa tukugaga nĩ ngũingĩra ihingo ciakwa Jehova ndĩna ngatho ngoro-inĩ yakwa na kugoca Mwathani. I will enter his courts with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me. Niwe unjekete o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia niwe ũndwĩtio niĩ ndari nĩngũkwenda mũno and so on and so forth na ingĩ nyingĩ. Ũhoro wa kũgoca Mwathani, worship, what we call worship, ndũkinyanagĩra utarutite utakoretwo ukiruta igongona ria ngatho, a sacrifice of thanksgiving. Bwana asifiwe. What is worship then? No tucirie oro wa kugoca Mwathani. Worship is about haria tuinaga haha praises na mahoya. That's worship. It's part of it. Worship ni kugoca Ngai na undu wothe uria wikaga thiini wa muturire waku. So as you live as a believer, ta mwitikia Ngai, undu wothe uria wikaga muturire-ini waku wagirire wa gukorwo ugiteithia Ngai na ukinenenya Ngai. Bwana asifiwe. Kana ni kurima-ini, kana ni gutungata, kana in leadership, kana ni maundu maria mangi mothe twikaga, it should glorify God. So muturire witu all out, undu wothe uria twikaga wagirire gukorwo ugiteithia Ngai. Na ningi o hau gatagati-ini nirio twamurage inda rimwe ria our life tugoka haha kuoya Ngai on a day like this ni tondu Ngai ni munene. Na kwoguo ri kire kuoya kou ni tuinaga
na tukathoma maandiko na tukahoya na tugeka maundu maingi. That's just a part of it. Nĩ tondũ mũtũrĩre waku from Monday to Saturday nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe. Rĩu kũgoca gwitũ na kũhoya gwitũ gũtingĩkinyanĩra tũtarĩ na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho. Thanksgiving is part of our worship. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũracokia ngatho tuonanagia ngoro citũ gwĩtĩkĩra na kwamũkĩra maũndũ marĩa mega, ĩrĩa twĩtaga appreciation, na ngoro citũ nĩitĩaga Ngai kũmũhona, na ngoro citũ nĩikoragwo cikiona iki-acknowledge maũndũ marĩa mega twĩkĩirwo. So we give thanks as a show, as an act of acknowledging the good acts. Maũndũ mega, kuonania value ya maũndũ mega marĩa twĩkagĩrwo nĩ Mwathani. Na ningĩ nĩtũcokagia ngatho tondũ ngoro citũ nĩciagĩrĩire gũkorwo ciki-acknowledge maũndũ mega marĩa twĩkagĩrwo nĩ Mwathani. Kwoguo igaikaraga cirĩ katika hiyo hali ya kuona maũndũ mega no to marĩa moru. Amen. You know, when you talk about Thanksgiving, ndikwenda kuwa ni the opposite, but no ukorwo you are believer, no uri mwĩtĩkia, no uri mukristiano, but you mentally dwell on maũndũ matarĩ kĩene, the negatives. Tuanona andu their tongues are full of lamentations. Maramentaga ni ũndũ wothe ũrĩa wĩkuo. Maramentaga akuwe maramenti nĩ gũkĩra kĩroko. You know, they just lament. They can be full of maũndũ marĩa twĩtaga na gĩthũngũ maũndũ negative, maũndũ matarĩ kĩene. And gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ, kwahoteka kwĩna kĩwango kĩnene kia maũndũ mega, but we don't see macio mega mũno, tuonaga marĩa manini. Mwathani arotũcenjeria meciria ma mũthemba ta ũcio. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa Ngai atũteithia, that our minds ciatuĩka focused kũrĩ maũndũ marĩa twĩkĩirwo na tũrona nĩ mega, nĩtuhotaga kũgĩa na gũkũra, ngoro citũ igakũra na ũhoro wa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe. Na kwoguo rĩ, ũndũ wothe ũrĩa twĩnaguo na ũrĩa tũrĩ, all what we have and who we are, twĩramo nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda. It is just by grace. Bwana asifiwe. And we define grace as the unmerited favor. Wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩ kuoewo maũndũ mega nĩ Ngai gũtarĩ kĩndũ kĩngĩtarwo mwena waku. Bwana asifiwe. Ti gĩthomo, ti mwĩrĩga wanyu, ona ti kũrĩa ũciarĩtwo Kenya ĩno, Ngai agakwenda gũtarĩ ũndũ tangible ũngĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ waku. That's grace. So ũrĩa ũrĩ na kĩrĩa ũrĩ, wewe kile uko nacho na vile ulivyo ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Don't hide behind ndari muge shukuru. Ona uge ucio umeta kũrĩ umeta kũrĩ mwene. Bwana asifiwe. So sisi na vile tulivyo na kile tuko nacho, sisi ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Na nĩtwagĩrĩire kũmenya wao na tũgakinyũrĩja wao. That is why we are talking about thanksgiving. Praise be to God. Kwa nehema. You are the way you are by God's grace. Ngai angĩeheria grace, ũngĩamũkwo nĩ ũmake. Etiguo. Kana nĩ kũu mũciĩ, muona nĩ kũndũ kũrarĩ thayũ kwaraga na rĩmwe. Kana nĩ gũkũ mũrĩ ũtungata-inĩ, Mwathani amongerere neema kũu. Wĩra-inĩ ũyũ mũrarutana andũ aya marĩ ũguo. Bwana asifiwe. Neema iongezeke, grace iongezeke. That favor ukweo kwĩna merits kana gũtarĩ nacio yongerereke, nĩ tondũ yo nĩ etũragia andũ. Amen. Na nĩ tondũ woguo rĩ, rĩrĩa twarĩkia kũmenya ũguo, ngoro citũ nĩ flowaga, ngoro citũ nĩ ciyũagĩrĩrwo kũiyũrĩrĩrwo, ninajua Kikuyu, nĩ ciyũragĩrĩrwo nĩ ngatho. There is an overflow of ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Nayo nĩyo aspect ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ nayo. Amen. Mwathani arogocwo.
when you look back, tiga kuona kuotwo onaga haria waotanire. Bwana asifiwe. Warorogwo wana maundu maku matikarite wega, just concentrate on kuri psychology ni twiraga andu concentrate on undu uria urawak. Concentrate on undu uria urawak. Uri utarawak amba uigana haria. Ntondu ucio urawak it will motivate you. Nigo gukwa energy ya guthie na mbere. Mwathani arogocwo. So ngoro cito, and that's our prayer. Nisiageria cioragirwo ni maundu nikuyurirwo ni gwa acknowledge maundu maria Ngai atwikite na maria twachievete na tukera Mwathani ni wega tondu tithwe ni Ngai. Mwathani arogocwo. Thanksgiving. Kwena andu aiganona who are good examples cia andu agucokia ngatho theine wa maandiko na ni aingi, but I'll mention a few. Wa mbere etagwo David. Rugano rwa David ni turui. The psalm we are talking about na thaburi nyinge inetwo ni David. David ari muini utahana na kuina is an aspect ya gucokia ngatho. Ari mucokia ngatho na muineri Ngai nyimbo cia kugoca. Andu ari angi mathomagira na haria kianda na noega mathomaga Ngai mutura muoyo. Ni mathomaine mao mathomaga furi makameina tondu kiambiririni endio rware ciare nyimbo, they sing psalms. Mwathani arogocwo. Ciare nyimbo ari muini hainagira Ngai na akamugoca. He was ari na maundu maingi muno mari mega. Ari muinyia mwiriri heriraga intu akeumba matangari nigetha wega. Daudi thoma thiini wa Thaburi 51 harikia gwika menya handu ekire kuoya Mwathani hamwiraga Mwathani nyombera ngoro engi na Mwathani ndukandege. Thaburi 51 akiraga Mwathani ari mwiriri utahana na akagwathi akira Mwathani amurekere. Ari mundu wa acknowledgete inya wa Ngai na kwoguo ari David was an example ya andu aria tongia akani watu maga haotane one battle after the other. You would acknowledge, as you give thanks, you are acknowledging power. Inyore wa kuotithia na inyore wa guteithia. So aikaraga agerio keotani wake akiegwo inya ni acokagia ngatho ona cia maoya. Sometimes ni ciaretwo wa maoya na nyimbo na maundu ta macio mothe. That was David. Number 2, kwari na mutumia wetagwa Ana. Ndari na mwana agikara miaka we akanyororewa ni muiru epeni na agithaitha Ngai. She was a woman of faith. Mutumia wari mwitikia na agithaitha Ngai kinyagia akaoyaga Ngai ro muigatigo ikeine guo hakoragio ekaruine kayurokire kurio tene atia no ti kurio ni kuga ndeto kinyagia igathira ciugo cia kanwa igathira, the voice igathira agatiguo miromo ikimuvaga akioya aeokana na ni acokire aeokana agwetwo Samuel. Thiini wa Samuel wa mbele 2 from verse 1 up to verse 10. Na riria aoyaga eraga mwa uekana fa uekae gagucokeria nyumba ya na Ngai yake Mungu akemweke the great prophet agicoka akemweka riria airwo kae gaka o uria erite Mwathani ngagucokeria au magarire nako o nyumba-ini ya Ngai taha Mwathani gaka ni gagwaku o uria ndakwirite agicokia ngatho. Mwathani arogocwo. A worshiper mucokia ngatho. Namba wa gatatu kwari na andu 10 mari na mathina miri yao mari arwaru. They were lepers. Kana ni kuonja mari na mathina makionio ni Ngai ni Jesu. They ne wa Luke 7, Luke chapter 17 na hau go from verse 15 na hau go ikomire umona ni makonjo koguo ri mundu ekoguo igwa ndio kuo ni kwagerire makenyita ari omwage akirora we
na tondu ndirathie angucite kaguru gaka na riu ndirathie na meri wega ri hai undu uyu to wa kawaida reke njoke umwore katia agicoka kuri Jesu agiuka kimwira ni wega ari angikenda magithie magikaga atia magithio uguo magithie agora njigwa mukiuga. So the 9 went away. Ongi ucio mwe acokire kuri Jesu nyerere ndugana take wega wa Ngai for granted. Mwathani arogocwo umenyerere ndukane go take undu mwega Ngai agwikaria muturire waku for granted. Iyo uguo nigo kia gukeaga gugatuko na rucio nigo gukia na riu no turahandire no tugwika atia it doesn't just happen like that. Ni kuri Ngai urutaga wira tondo inya wake angeweheria gutiri undu tungi achieve. Mwathani aroturirikana atuteithie gucokagia ngatho. Mwathani arogocwo uyu mwagecoka akinyiria Mwathani na akimwira ni wega akoragio riu ari angiri mathire ku mari mathiete kuri amendaga guthie. Mundu wa kana muonokia wito Jesu Kristo. Jesus Christ ari a thanksgiver. Thiini wa Johana 11 hari athi kwa Lazaro wakwite akanina thiko 4 mukwere kavuri-ini agicoka ninge gukinya kuo tondu ari murata wa andu wa nyumba iyo akirwa ni akwite ni anungite ni ekite atia agithio hau harugamire we akira Mwathani ni ndagucokeria ngatho Ngai tondu ndakuoya ni onjiguaga ucio ni Jesu watacokagia ngatho angikorwo Jesu ni araknorange nya wa Ngai ithere wo gukorwo uri hu kana ungikorwo andu cokagia akiuga ni ndagucokeria ngatho Ngai tondu riria ngwitaga na ndakuoya ni wekaga atia ni onjiguaga. Lazaro ukira muthuri wako mete hau uguo thiko 4 akianja kugara akianja kumove maguru na meitho na finally ni arugamire na agiukira na agicoka muoyo. Amen. Akihonio akiriokio thiini wa maandiko maria tuthomaga ata inda ri turathire Easter ni turirikanaga the last supper riria Jesu aikarire na arutu ake makiarangia akimahariria tondu he was about to be crucified. Ni akinyire andu akimeta marianire hamwe na hoire mugate. And this is what we do every other time ria twina metha theru ya Mwathani agicokia ngatho kuri give thanks he broke it agicoka kinengera arutu ake akimera kei murie niguo mwiri wakwa uri oyanitwo ni undu wao wanyu na mwikage uguo nigetha mwikage atia mundirikanage. Mwathani arogocwo agicokia ngatho angiaugite atiriri uyu niguo mugate na riu ni ngumuhe ona atige patia kuga ni gucokeria ngatho Ngai. That is Jesus Christ, a thanksgiver. Mwathani arogocwo wa muico na ni aingi nyambe nginyie hau ni mundu wetagwo Paulo. Paulo is the greatest apostle uria twanaigua muthomi muunjia a missionary maundu macio mothe amakuite hamwe. Ni acokagiria Ngai ngatho marua-ini make maingi akiandikira Filipi akiandikira Galatia agikuoti andu aria mamutaithiriria utungata umeseni riria athiaga kwanda makanitha and in his missionary journeys. Ni acokagia ngatho ungithoma marua macio make ari mucokia ngatho muno. Ni acokagia ngatho kuri Ngai ona akera andu ni wega. Mwathani arogocwo na ni oya andu ni mariganagirwo kuga kwira ari andu aria angi ni wega. There are some people who feel entitled maundu maiganona mamuturire uyu ona ungimuteithia na kindu they can never say thank you. Angiro kuri undu waneka mwega na nduri wacokerio ngatho ni mundu umuthi uyu oigua mucokerie ngatho guku nyumba-ini ya Ngai. Wana asifiwe. Feel appreciated. Ni wega gucokagia ngatho mbere-ini ya Ngai mutura muoyo. Bwana asifiwe. Why? So njoke haria nyambiriirie nini ni brief. Haria tugire uri
na kiria uri ni tondu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uri uri na kiria uri ni tondu wa Ngai. Ureciria ni biology iria Mwathani atumbire na agitubanga nigetha twakoma wakinya mathaa mana turumuka. Ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu uke yagogokira. You know ria tore andu macokie ngatho, at times people take it lightly. Reke ngwire gukira oguo kiroko ni Ngai. Etiguo ugacoka ukeigua uguo ukaumagara ndathie guthukuma ugathie ukaingura nduka we no kamiendia no ugacokanĩria mbeca ũgaikia mũhuko ũkainuka. No nĩ Ngai. Reke ngwĩre nĩ Ngai. Neema tu ni neema. Na nĩkĩo njĩraga andũ inyuĩ mũrutaga mawĩra wakinya rĩo ũrutagĩra wĩra ũgacokagia karango ũkera Mwathani nĩ ndagũtĩĩa tondũ nduka ĩno nĩ yaku niĩ ũnduĩte o wa kũmĩendagia na Mwathani ũtũme ndamĩendia ũtĩĩwo na ũnenenyo kana nĩ mũgũnda kana nĩ kĩ. Bwana asifiwe. Ona kwĩ mainda andũ magĩrĩire gũkorwo magĩcokanĩrĩra makauga nĩ kwaura nĩ tũrenda kwambĩrĩria kwanda. Nĩ tũoye kanitha-inĩ tondũ wa maanda maya. Nĩ tũande tondũ wa maanda maya tondũ nĩ tũrenda kwanda na tũkagetha nĩgetha Ngai atũrathimĩre indo ici agatũhe. Ti na inya witũ. Mwathani arogocwo. Nĩwe maũndũ marĩa twĩkaga. Nĩwe ũtũmaga mĩtĩ ĩkũre ũgatua matunda na ũkendia ũgekĩra mbeca mũhuko na ũkaiguaga wega. It is all by God's grace. Nĩwe ũtũmĩte ũgĩe wĩra. Nĩ kũrĩ mandĩkirwo mawĩra matiarutire mĩaka 2 ũkĩmarema kana makĩingĩrĩrwo kana gũgĩthũkana. Ona nĩ kũrĩ arĩ na maũndũ manene magĩcoka magĩthira kuorota gũgũkerwo gũkũ kwarĩ kwang'ania. Maindo maya marĩ mang'ania. We, it is all by God's grace. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nĩ tondũ wa ũguo rĩ ithuothe nĩ twagĩrĩire gũcokagĩria Ngai ngatho. It is not optional. Na gũkũ gwitũ gwa PCA nĩ tũcokagia ngatho mara kwa mara. Like this season we are doing our Thanksgiving on Sunday. Ũmenyerere gũgatĩki wega wa Ngai for granted. Ũkaewa mĩaka kĩbao 30 ũgĩkaga maũndũ wega 40 50 60 80 arata akwa arĩa tũkwaragia ũhoro wao. It is all by God's grace. Nĩ ũrogũcokeria Ngai na ti mĩaka ya gĩthĩna no mĩaka ya maũndũ mega. Mwathani arotũririkana arotũteithia agakuhe maũndũ ũguo we ũgũrũ kwaria ka gũkũ nĩ gwakwa tondũ ndũoĩ kana nĩ ũgatuĩka kĩndũ. Aya nĩ akwa gũkũ gwakwa nĩ kwarĩ gũke degree ũririkanaga ndũkae kũriganagĩrwo gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Ũririkanage ndũkanae kũriganĩrwo gũgacokagĩria Ngai ngatho. Tũcokagĩria Ngai ngatho tondu wake. Tondu Ngai nĩ mũnene na nĩ mũtugi na arĩ hinya. Kwĩ maũndũ merĩ matatũ manĩkaga rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho. Ũndũ wa mbere nĩ tũteithagia Ngai na nĩ tũcokaga tũkamwĩkĩrithia riri. We honor God and we glorify him when we are giving thanks to God. Bwana asifiwe. Tũteithagia Ngai. Tiga nĩ Ngai tũngĩteithio no. Nĩ tũmũteithagia rĩrĩa tũracokia ngatho. Na kwoguo gĩtũmi kĩmwe gĩa gũcokia ngatho nĩ tũheaga Ngai gĩtĩo na tũkamwĩkĩrithia riri. Bwana asifiwe. Andũ arĩa marĩ kũrĩa kwa the disciplined people in the forces na icio ciothe kuonania itĩo ciao ũhĩtũkaga ũguo nĩ moĩ ũrĩa arĩa maũranagĩra tharuthi na itũmira wonaga mũndũ waũra katharuti ũguo. Ona rĩmwe ũkoria niĩ ndaũrĩrwo nĩkĩ. Nĩ kuona gũgũtĩĩa, they respect you na gũkwĩhona tondũ wa ũndũ ũrĩa we wĩ kũrĩho. Zaburi 50 verse 23 ĩtwĩraga that rĩrĩa twaruta iheo cia ngatho nĩ tũteithagia Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũrauga nĩ tũkũingĩra ihingo cia Ngai tũkuĩte iheo cia ngatho na tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho mũtũra muoyo. Bwana asifiwe.
ne kuonania we nyia ri oratia Ngai ne kuonania ni ura acknowledge Ngai niwe munene Ngai arotuteithia tu acknowledge Ngai niwe munene amen Bwana asifiwe the secret to greatness kiambereria kia ugi ne gwetigira Ngai the secret of greatness yambagereria na guteithia Ngai mutura muyo mwathani arogocwo mwathani arotura muteithĩtie kumenya uguo na gutaukwo na njira nene wa keri guteithia Ngai tugicokagia ngatho ni gwikagira wĩtĩkio witũ inya na tukeoka Ngai muno na tugateithĩka kwĩoka Ngai muno it strengthens our faith and our trust in God guteithia Ngai witũ ni gutumaga twende wĩtĩkio witũ wongerereke you know thanksgiving goes around with worshiping God with what you have worshiping God with your heart na maundu matiganite na riria waikara ugikuyagereria mwathani ngwataniro iyo ya nenea wetekio waku noguo thiaga wikire thiini wa mwathani amen na ningi ukeoka Ngai muno ukeoka Ngai kugwatoneka rumi ni ura wekaga mundu ukeoka Ngai we need people because we network life is about networking no ukinetiwakaga Ngai akorwo ari iguru ya maundu macio mothe amen mwathani arotuteithia nikagira wĩtĩkio witũ inya na kwĩoka Ngai gwitũ gukaneneha kwĩoka the word trust is key trust kwĩoka trust twĩragwa when trust is broken nĩ inya monoko kũmĩripĩa nĩ ta ngirathi ngĩkua gũtirĩ handi ũngĩthiĩ iwekwa kĩraka hiyo imeisha riu ungienda ungiremera kwĩoka Ngai akorwo ari murata waku gutire kundu atangigutwara amen undu wa gatatu ni tuteithagia kugia na roho ucio wa kuiganira thiini witu it cultivates the spirit of contentment mwathani arogocwo wambaga kuona kira wina kio kera mwathani ni wega ugicoka kumwira undu that contentment ni wamba kuiganira the spirit of contentment na niyo Paulo era kanitha wa Thessaloniki atuthomire 1 Thessalonians mucokagerie Ngai ngatho iguru ria maundu mothe in all circumstances a spirit of contentment na iyo ni oturenda na njiguire awangava na migweta haha spirit of contentment ni gutuma twake bururi uyu na tuwake na hinya munene muno na thiko nini muno no ro tari wa kuiganira ni guthukio uguthukia utari wa kuiganira niguo ucio twitaga na ritwa riria turitaga corruption etiguo riria tukanja gwa acknowledge uria Ngai atwikite na kiria turi nakio kiu kinini tuone ni inya wa Ngai ni tukagia na contentment na ni tukahota gwika maundu manene thiini wa miturire itu amen na contentment yoka the little seed that you have ndimite mbegu mbia icio ciakuonaga kana ni biashara kana ni kurima kana ni musara that little seed watuika contented na mucokia ngatho mbere-ini ya Ngai our God is a magnifying God icio ni cia kurathima ciongerereka na ituike cia bata na cia goro muturire-ini waku na iguteithagia amen kwoguo ni ukugia na thayo na ni ukuiganira na ni ukunyiro ni mararamiko because you not keep on rushing after the next thing ni ukugia na oro ucio wa gwitikia na gweterera Ngai na Ngai akurathimire maundu maku amen undu wa kana ni ate ne tumaga relationship witu na mwathani erike it depends our relationship with God na nengugete ogwo oringi mundu wetagwo Danieli hacokeirie Ngai ngatho na akimuoya regularly na Ngai ni amubakamire maundu matiganite maingi maria tuthomaga thiini wa ibuku ria Daniel chapter 6 na hau ugwo na verse 10 na mwathani akimuotanira na relationship yake na Ngai yari nene na no cia mamaringagirwo ni mwathani ndaotire kuotwo ni nthu ciake the last one which is number 6 ne tumaga tuoneke tuli andu marakura wega na makagimara kimiturire itu it demonstrates a spiritual maturity and obedience gucokia ngatho na gutia Ngai mwathani ni onaga na mundu uyu ni aramenya uria areka na mundu uyu no arakura ninjiraga andu kindu giothe giciaritwo ni gikaga atia ni gikuraga Bwana asifiwe kindu giothe giciaritwo ni gikaga atia kana gaciaro ni gikaga atia
nigakuraga ona wahewa wira wageria guthii ugikoraga thiini wa wira uriku ucio ona wahewa utungata wageria guikara ugikoraga thiini wa utungata uriku ucio muhoyagire roho moru uria ogiragia indo iria ciaretwo ikure ndakanoke mwena wa kwanyu uria urengagira mbembe kiuma thi na kiumia kimwe ndagoke na kwanyu. Bwana asifiwe. Twauga kira giothe giciaragwo ni gikuraga kwoguo ri riria twetikia Mwathani na twamenyana nake we keep on growing in faith na riria twatuika acokia ngatho Ngai witu ni atuteithagia guikara tugikuraga thiini wa witikio. Bwana asifiwe. Arata kwa thiini wa Mwathani keep trusting in God muthie mugikuraga thiini wa witikio. Bwana asifiwe. Riria Jesu eraga indelera Saru akemuriukia acokagia ngatho akiugaga ni ndagucokeria ngatho tondu ndagweta ni unjiguaga ni uria akurite na akamenya Ngai wake undu ucio arenda gwika ni akumwikira ye no doubt. Bwana asifiwe. His maturity guided him kumenya uguo arauga ni ngwika ni ugwikika. Ngai witu aratuongerera witikio twauga maundu magekika twaoya maoya tugacokerio ni Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo. Thanksgiving. Praise be to God. Oro wa kuona wega wa Ngai na ndukawoya tari kawaida. Amen. Don't take it for ora no twarie githungu kiu kinini era mundu ucio ungi we mwena waku. Don't take the grace of God for granted. Mutorera-ini waku mwire tu ona korwo ndarenda kuigua mwire usichukulie neema yake Mwenyezi Mungu kuwa kitu cha kawaida. Hapana, ni Mungu. Never take God's grace for granted. Mwathani arogocwo. As I conclude, ndirenda go conclude na undu ngweka hana ni mukungwatia no thikiririe uria kweragwo hau tutikae gugateki wega wa Ngai for granted. Ndakaire Jehova yotonga munenema utonga wakwa muingo bena mburi nyingi mangiona Ngai nagango kaira Jehova kairiria ndi munyamaru na riria ndi muru na mathina maingi ori kuririkana Ngai munyumbi kuririkana Ngai wakwa. Ngai ni aire inya biashara githerema kaingi atamauti ngiona tandaiganira Ngai yanagango kaira Jehova nariria ndi murwaru nariria ndi na mathina noro ingikuririkana Ngai munyumbi tiganeire na maundu mathi ndingikuririkana Ngai wakwa. Jehova kaire ande munyamaru nariria ande murwaru
nguririkana Ngai munyumbi na riria njiganeire na maundu ndingekuririkana Ngai wakwa ngioya mwene inya na igithoma wega muno ciothe mawĩra-inĩ naguo ĩngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwa nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ no ingĩririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Kwaga gũcokia ngatho nĩ kwĩigania. Nĩ mũretĩkania naniĩ? Nĩ kwĩiga? Nĩ kwĩigania. Twana twakwa twathomi mũgũnda wa mbembe na nja maũndũ ma mĩgũnda ya kwĩiga ũkaanana na mũndũ ũrĩa maandĩko-inĩ waugire ngoro yakwa rĩa nawe ti atĩa nĩ atũrire Ngai mũtũra muoyo mũtũre mũmũcokagĩria nga mũmũrutagĩra magongona mangĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya Ngai ta marĩa marutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Abili. Amen. Okire na ũguo maruta mao indo ciao ũmwe okĩte na ngoro nĩ ngũruta tu ndigatige kũrio no nĩ ciakwa na ngoro-inĩ no ndege kũruta kaĩ ngwĩkwo atĩa no reke thiĩ ndikorio agĩũka twĩ hamwe agĩũka isita staki Ngai aromũteithia kĩrĩa gĩothe ũrĩ na kĩrĩa gĩothe God na rĩrĩa njugaga ũguo njugaga ũguo tondũ kanitha nĩ mũbataru kanitha nĩ wa Mwathani mwene indo cio angĩeheria inya wake tũtingĩtinda ona gatha kamwe kanitha ti mũbataru wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkana ta mũndũ ũrĩa waugire ngoro yakwa reke ũrĩa na wĩke atĩa nĩ kwĩ no rĩrĩa njiganĩire maũndũ ndingĩku ndĩmbĩce Sunday ndingĩthiĩ kanitha DBC maũndũ makwa nĩ maingĩ wĩ wa Ngai mũtũra muoyo ake ndũngĩtinda ona gathaa gaka Mwathani arotũteithia tũmũnyire na tũmũcokagĩrie ngatho Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Nĩkĩo Daudi augire niĩ ngaingĩra ingo ciakwa Ngai ndĩna rwĩmbo rwa ngatho ngoro-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia that the Son and the Holy Spirit wanang'enda doing it etagwo atĩa thime Thanksgiving Day. Amen. Thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo njega
Nĩngwĩta Elder Rose Roifu nĩgetha ahoere mũhothi. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũnyite indo citũ iria tũkĩ nacio mũndũ kĩheo kĩnakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũcokie ngatho. Ngatho. Tũrũgame. Hano mega ya muthenya wa ũmũthĩ kora nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega motugio na mamegania Mwathani. Thenge tondũ nĩ ũtũmenyereire wiki ĩyo yothe thirĩte Jehova Ngai, ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mogwati maingĩ mũthamaki mwega Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania gũkorwo gũcokeria ngatho thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩkĩo tũnyitĩte iheo iria tũkũrehire cia gũcokeria ngatho Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩte kuma kũrĩ mahinda maya Mwathani, no nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ Jehova. Nĩkĩo tũnyitĩte iheo citũ na ngoro citũ ciendeire Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai. Nĩ wega igũrũ ici ciumĩte mĩgũnda itũ Mwathani, imwe ikaima kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra Mwathani, imwe ikaima mahiũ-inĩ maitũ Jehova Ngai, twarehe thĩinĩ wa mbere yaku Mwathani, tũkwaga gũcirathima Jehova Ngai. Tũkarika kwĩna ingĩ twatigithũkana nacio twatiga thĩinĩ wa mĩhuko itũ Mwathani, nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marĩ mbere itũ Mwathani. Onacio tũkwaga gũcirathima Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ici igĩthiĩ kũruta wĩra waku Baba wa matu-inĩ, tũkwaga ndũmĩrĩri yaku ĩtũkinyĩre mwega Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Matohoya marĩ mahoya ma wĩtĩkio. Twĩna gĩkabũ kĩa ageni, Tresara witũ nĩ atũnyitire. Gĩcagi-inĩ B. Ng'enda District Deacons. Magomano. Mũthega-inĩ na kĩageni ageni itũ maingĩ harĩa mũico. Kĩriko District. God District. Baba
ni siku njema. Negwita gavana nĩ harĩ kĩheo oima heo na mũtungatĩri nĩwe ũgũ present kĩheo kĩu. Reverend. Na rĩu nĩtũkũmweka mweke kau eke ũguo. Karibu elder. Thank you. Haya, asante. Haya. Tuhulire elder abauke haya. Tuhulire elder Ruhi. Nedo igana magiandika ibuku igima. Wambĩrĩrie page 1 rĩrĩke, ũcoke ningĩ wambĩrĩrie rĩngĩ ningĩ wambĩrĩrie page 1 rĩrĩke. Wĩna mĩaka ĩno ya dad haha. No mũndũ nĩ ũndũ mũhũthũ ũcio. Tumuhurire Iruhi rwega. Ĩno nĩ history ya kanitha ũyũ na mission ĩno ya ng'enda kuma rĩrĩa yambĩrĩirie mĩaka ĩyo yothe watara 1905 nginya ũmũthĩ ĩ handũ harĩkũ, na rĩu yandĩkĩtwo haha nĩ our retired elder dad, na twamũhũrĩra Ruhi rĩu nĩ nyamũ coka mũmĩthome, na imwe nĩ 1,000 koguo mũthiĩ mũkĩgũraga handũ ha gũthiĩ ũrĩa uma na budget ya kũgera handũ atĩ ũrĩe kĩrĩa sausage na kĩrĩa, ũgũre ibuku nĩgetha ũthome, na nĩngũmũgũrĩra mabuku rĩmwe nĩ 1,000 nĩngũmũgũrĩra mabuku. Andũ aigana menda gũthoma tiga nyone na moko?
nĩ magũthoma ti magũthiĩ kũiga library rĩu koguo mũta Eric ndathomaga nĩngũmũgũrĩra mabuku 50 koguo nĩngũnengera dad nĩgetha rĩu mwagera harĩa mũthimwe mũgĩthomaga mũkaririkana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ na mission na especially andũ a mission a gũkũ. Okay, aya ndandĩiga marĩa meho mũthĩ gũkũ nĩ 10 koguo mũgũkua mau 10 mau mangĩ nĩ mekũrehwo gũkũ rĩu Salome ũtuĩke distributor wa mau mangĩ nĩgetha andũ aya mathome. Asante dad, good work, rathimwo nĩ Ngai mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Asante. Thank you, Elder Titus. Nego to a challenge at no ande mama undu tukaigua ta tutarenda guthoma. Mwathani atuteithie. Bwana atubariki. Bwana asifiwe. Tunaingia kwa kipindi hicho kingine cha dakika chache. Kĩndũ kĩega no thakame ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu watanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo no thakame na bata ĩyo ya mũkũri noyo gĩtũma nyĩhone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nĩngũiyũkia ngoro-inĩ nĩtũhoye. Ngai mwene inya wothe o we ũikaraga ũingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ othe makamenyekaga nĩwe na gũtirĩ ũndũ wa itho no ũmwe ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na gũciĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkania ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩririe andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuene nĩgetha tũmenya kana twĩna rĩya tũtoimbũrĩire Ngai kana tũtoimbũrĩire mũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩkorwo tũmwĩtĩtie. Tũkĩmenya kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ ona tũgĩe nayo ithuene mũndũ na mũndũ. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũthengerere Ngai ithe witũ tumbũre mehia maitũ na tũmũhoya tuoere na tũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Nĩ tũkuoya mũndũ 2:10 cia kwĩra Mwathani akũrekere na akuohere na akũharĩrie nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo hamwe na Mwathani witũ nĩgetha warĩa na wanyua thĩinĩ wa metha ĩno theru ya Mwathani wĩgaĩre kĩrathimo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa thakramenti kĩrĩ hinya
no uria hino na witikio no hone, no uria ino na witikio Ngai akuringire ciama. Tutiukaga kwamukira na njira huthu, tukaga no oro gwitigira Ngai kunene muno, tondu ni oro munene muno. Hau nio inya witu na kirigiriro gitu kiaumire riria muhonokia witu Kristo Jesu ambirwo. Kiana inda riria kwira Mwathani aguteithie ngoro-ini yaku nigetha witikirike mbere-ini ya Ngai. Jesu oigire atiri, Mũriũ ni woheirwo menya maku, mundu ukite kuri ni gutire kindu gigatuma ndi muingate. Niene ni mugate wa muoyo, mundu ukite kuri ni ndakaota, na mundu weyokete nie ndari hingo akanyota. Ni ndokire nigetha andu magie na muoyo na magie naguo muno. Tuthie na mbere na kuhoya, tutingienda gukwiriria metha-ini yaku. We Mwathani uyirwo ni tha tukiokaga uthingu witu, no makiria tukwiyoka tha ciaku nyingi itangigereka. Ni undu ucio etikira gutuma turia mwiri wa muruguo mwendo na tunywe thakame yake murire na munywire wa witikio, o uria ungituma tuture thiini wake mindi na mindi, nake ature otaguo thiini witu. Na riu twaoya uguo na witikio thiini wa ritwa riaku Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mutheru, twaoya na twetikia. Amen. Andu aitu, riu ni twarikia kumburira Ngai mehia maitu na ni tuigua ciugo cia gutuiguira tha na cia gutuohera. Ni atwitikirite ni undu twi thiini wa muruwe uria endete muno. Tondu ucio kwiririai imwe na ngoro ciuritwo ni witikio, mwamukira thakaramendi ino niguo mugocithie Ngai na muhorerio ngoro-ini cianyu. Na riu endo akwa, igua iciugo cia gutwirira thakaramendi ino ya Mwathani, cia gutwira uria thakaramendi ino ya Mwathani yambiriirie kurutwo ta uria ciandikitwo ni Paulo atiriri. Nie ni ndamenyithirio ni Mwathani oro uria ndamumenyithirie inyue, naguo ni uyu ati Mwathani Jesu o utuku uria akunyanirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai mwera akiwenyura akiuga, uyu niguo mwiri wakwa ukuneanwo ni undu wanyu, ikagai uu nigetha mundirikanage. Ningi undu umwe irio ciarikia kuria kio gikombe akiuga atiri, gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru kiingitio thiini wa thakame yakwa, ikagai uu indi ciothe riria muri kinyuagira nigetha mundirikanage. Nigukorwo riria riothe mukuria mugati ucio na mukanyuira gikombe kiu ri, ni kumbura mukumbura oro wa gukua kwa Mwathani o nginya indi iri agoka. Na ithuĩ ri niguo undu uyu wa thakaramendi wikwo o wega toguo Jesu onanirie. Nituike ta uria we ekire, ta uria Mwathani Jesu oire mugate utuku cia kunyanĩirwo. Ni nguoya mugate na ndibei na ta uria we haoire agicirathima, na ithuĩ ni tuhoye na tucokerie Ngai witu muhera. Roriai ngoro cianyu na iguru. Ngai Ithe witu utuiguagira tha na ugatwenda. Tuma Roho waku Mutheru riu tugigucokeria muhera. We Ngai wa tene na tene ni wagirirwo ni kugocagwo mainda mothe ona kundu guothe. Amu we ni utuire kuma o tene ingwe tari kiambiriria. O we wiki ni wombire iguru na thi na kira giothe gikuo. Nyunguru riothe iguru tuire kugocaga o ingo ciothe, ikianagiriria gikuinagira kiugaga, gutherari gutherari guthera ni Mwathani Ngai mwene mboto ciita. Iguru na thi kuiyuire riri waku, urogocwo ya Mwathani we iguru muno. Osana iguru o iguru. Kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Osana iguru o iguru. Ona ithuĩ Ithe witu haraura ngoro citu twaguthaitha nigetha tukugocage ona ithuĩ na ngoro yothe ni undu wa mawira maku manene mari urutite, na ninge ni undu wa iewa ciaku ciothe irio tuitururagira mbere ya iewa icio ingi ciothe. Twakugoca ni undu wa muruguo mwende muno Jesu Kristo uria warutire nigetha andu makorwo uru-ini niwe. Twakugoca ni undu wa guciarwo gwake gutheru agituika mundu, na tondu wa muturire wake mukinyaniru guku thi, na ninge tondu wa menyamaro na gukua kuria tukwiriire, ona tondu wa kuriuka gwake ona otani ucio otirio oro amenya naguo ona akiota gikuo. Na twagugathira kweho kwa Roho Mutheru na kiraniro kiria twirirwe kia uria Mwathani Jesu agacoka ringi ena riri. Tondu wa maundu macio Ithe witu na tondu wa uria Mwathani Jesu we mwene hathanire, nikio tukuonania riu kiririkania giake
o we ucio tumitwo twamukirwo niwe. Twaguthaitha twenyitie muno ati utuikurukiria roho waku mutheru nacio iewa icio twete tuigite mbere yaku uturathimire cio no twamurire nigetha mugati uyu tukwenyura utuike ni wa kugwatanira mwiri wa Kristo ari ithui nakio gikombe giki tukuoya gituike gia kugwatanira thakame ya Kristo niguo tukiukia indo ici tutuike ni mwiri wake tukuria na ni thakame yake tukunyua murire na munyuire wa witikio na niguo tuture thiini wake mende na mende onake ature otaguo thiini witu nake arogocwo o amwe nawe ithe witu na roho mutheru tene ona tene ithuothe tuge amen. Na riu tugwika o ta uria mwathani witu Jesu atuonirie na agitwatha tugeka o tukimuririkanaga tondu we o tuko cia kunyanirwo ni oira mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyura akiuga uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage amen. Ninge no taguo oire gikombe marikie kuria akiuga gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru kiingitio thiini wa thakame yakwa ikagayo indi ciothe riria nigetha mundirikanage amen.
Thayo wa Mwathani Jesu Kristo urogia na inywe inyuothe. Amen. Karibuni. Tunakuja kuchukua Holy Communion hapa mbele, haria confirmed nio makwa mukira rathime. Yeah.
makerwo ni mwatoria na makerwo ni mwatoria Ngai ni ngwenda ngakorwo na makerwo ni mwatoria na makerwo ona mathaa maya Mwathani watũririkania na kiugo gĩaku atĩ tũtikeyoagĩre nĩ ũndũ wa gũkorwo tũmenyereire kuma rũcinĩ rĩrĩa tũtonyire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, ona rĩu gũkorwo tũrĩ oho hatirĩ mũndũ onete ũru, ona twarĩkĩrĩria igongona rĩa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova. Nĩ harĩ iheo ciaheanwo ituĩke cia kũrongoria hamwe na gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ciamũkĩre no cirathime arĩa matanahota kuona. Ngai witũ marĩa matigarĩte tũkũrĩkĩrĩria tweiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tuhoye. Ni wega Mwathani thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na nowe watwe irio maro-inĩ maitũ haha metha-inĩ nawe na ngwatanĩro gĩathĩ-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twagũthaitha nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte ũiguano witũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnene gũkĩra mothe warĩa ũkũrĩte akanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania na rĩu ũragia ũrĩ kũu igũrũ. Ũtuoere nĩ ũndũ wao na rĩu twakũhoya tũtuge na wega waku tũtũũre tũiguaine nawe.
niwe otorio ngienda utungata-ini waku twanane na Jesu Kristo mwonokia witu maundu-ini mothe twikagire hinya tuotage. Amen. Tunataka kuomba. Thiei mugatungatire Ngai mutura muoyo na kwiyokeka kunene muno na ngoro ciurireiru na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria otariĩ uroikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu na nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona muru wake Jesu Kristo mwonokia witu nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe na Mũriũ na Roho Mũtheru amwe na inyuĩ. Kirathimo kiu kirotwaranaga amwe na inyuĩ maundu-ini manyu mothe, kana nĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kana nĩ ũhoro wa family cianyu, kana nĩ kũrera ciana kwanyu, ona kana mawĩra marĩa mũrutaga marĩ ma kũrĩma kana ma biashara kana ma kwandĩkwo kana ma mĩthemba ĩrĩkũ. Kirathimo kiu kia Ngai mukionage mwionagire wega na utugi wa Ngai nyumba-ini yake matuko manyu mothe. Kirathimo kiu ikaranagia amwe na inyuĩ riu nginya tene na tene. Ithuothe tuge amen. Tugothi na mbere na rwimbo rũu tuma naruo tuthii stanza ya kerĩ nginya tũrĩkie ũtugi wa magegania.